Thikũ 40 cia ekwĩrwo wa ũici wa mahiũ mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ikinyĩte mũthia thutha wa maabitha a borithi gũikia ngono andũ ana arĩa kũrerĩkana nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũyũ. Kũringana na OCPD wa Kandara Catherine Rigera augĩte ana aya maikirio ngono ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ marĩ na ng'ombe igĩrĩ iria kwĩrĩkanĩte nĩ cia mũigana wa ciringi 200,000. Na ũtukũ wa thaa 7 nĩguo njiguire inegene nja, na ndathikĩrĩria ndaigua nĩ ng'ombe. Ndacũthĩrĩria ndona gũtirĩ andũ nja, ndakiuma, ndona kiugũ nĩ kĩhingũre, rĩu ndagĩcoka kwĩra mũtumia akiume nĩgetha tũhĩte ng'ombe ĩgĩcoke kiugũ. No ningĩ twaima nja ningĩ twakorwo na kiugũ kĩu kĩngĩ ng'ombe gũtirĩ, koguo ng'ombe cierĩ ciakorwo nĩ ithiĩte. Lakini ngari tuko naye saa hizi na mabusu wanne. Huyo mwingine baadaye, kwa vile sio mtu ya hapa, wakati alitoroka aliona hana pahali ya kwenda, akajificha pahali. So we managed ku comb the area na huyo mwingine akapatikana. So in our custody we have 4 suspects. Oho ngari mũthemba wa matatũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũkua ng'ombe ici nĩ nyitirwo na warora thĩiniĩ ĩrutĩtwo itĩ imwe nĩguo cihote kũiganĩra. Wakashika ngari na hiyo ngari tuko naye hapa ilikuwa imetoka Dandora, ni Nissan ya route 32 na 46. Ĩtuĩrie sako ya ngari ĩno ĩnyitirwo ĩrĩ ya matatũ tondũ nĩ Nissan ĩkarutwo itĩ, ĩtuĩrie sako ĩyo nĩgetha mwene ngari ĩno amenyekane. Akĩneana ngari yake ĩkarute wĩra ũtukũ, wĩra ũtukũ rĩ nĩ amenyaga nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga. Kwĩrĩkanĩte maabitha a borithi mahũthĩrie makĩria ma mathaa 5 kũhĩtana na ekwĩrwo ya ũici, na ona thengia wa gũkorwo makĩmethema na njĩra nene ũmũthĩ matinerica guoko kũraihu kwa watho. Ekwĩrwo aya matinahithũria kũrĩa marendia ng'ombe ici, no kũrekwĩrwo kwaya gũkorwo cirendio mwena wa Dandora kana Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa gũthĩnjwo. Gwĩkwo ũthuthuria kamiri kũrĩa ng'ombe icio itwaragwo, ciaiya itwaragwo na nĩ a maciamũkagĩra, nĩgetha tũgerie kũhukia ũici ũyũ wa ng'ombe na nĩgetha tũgerie gũteithia wananchi aitũ tondũ nĩ mathĩnire mũno. Ona thengia wa gũkorwo marutĩte wĩra mwega, mũingĩ nĩ ũhoete maabitha aya kũhũraga mũriũngo mathaa ma ũtukũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ waganu ta ũyũ gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Magacĩrithie mĩriũngo ya ũtukũ to ũmũthĩ tu makĩrutire wĩra ũcio, ona thikũ ici ingĩ makorwo o mũthenya o mũthenya nĩ marabanga ũrĩa night patrols igũthio. Na nĩguo gũtigĩrĩra aya marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ angĩ arĩa maratwarithia ũici ta ũyũ na mbere, mũingĩ nĩ ũhoete kwĩrwo aya makinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.